Ida ni rea kinyari ya kuhigura mai officiale. Reo makeria mai karigiri thathato aitora rea thagira mwena wa Makoyo Maragwa kaunti ni ya Murang'a. Ni magunikete na mai mare hau kafere marari ogeni. Kuona aikari ya ni marakoreto madhini kita ihida iraya ni kuaga mai. Na kuria mare dagirio o mutogio mwashirigi mirogo ere na idhano. Kogerera kigena gia CDF, mubuge wa gicigo giki kia Maragwa Miri wa Maua, niwe urateithiriirie kugura bobo ya kuhuraga mai na thitima ya muigana wa shiringi milioni imwe. Tuko maingi mahituku ni kwenjirwo boa huru guku ni wa division, nigetha iteithie thukuru ino na iteithie community ino ya thagira. Na boa huru iyo yari ya kuhurwo na dithuru, na ni undu wa costi ya bei ya dithuru guthie iguru. Nigwakinyire handu bwahuru ino community kiremwo ni kurani ningi no kuragorirwo matangi mangi meri na miferethi ya gutaithiriria aikari gutahaga mai mahuru na thitima kuma githimaini giki guko wa mau akiuga mai maya marirunga magiriro ni kamiti ya thukuru uyu wathagira kuria aikari maririhaga shiringi 10 hari yo mitungi 3 nigu gutaithiriria hari kuriha bili ya thitima twegutio uhuri wa mai wa dithuru nigetha tuhure na thitima nigetha ciana cione mai ma kunywa mone mai ma guthambia irathi na mai ma kuhuthira na njiro ingi yothe tukenete muno ni mweshimiwa guthondekithia borehole ya gukuthangira primary school leo ni tuguteithika muno turari na thina muingi muno atumia tutire thambaga ona thuri tutumari na thina muingi muno to ni turanungaga no magatumiriria oguo tuhana Nani wa mothi oyo, muhezimi wa yito ni atuwa ureta mitogi mogogo. Aikari ya matora maya madha agira na gataromera ni makene irio doyo makiugari ni maoro murigomu nene marare na guo. Hari oitha, bobo eno nere hotaga kuhura mae ritagiri mugwaja woko muigio kiorio na guetaga gira mae mishini yao na munorere kuraura. Gerifu otera kameme TV mohoro gitau ni jetagwa wagoi wa muirore.